Ndakugeithia mwiroreri wa television ya Kameme TV na ihinda ringi riega ria gukumenyithia maria mbere makihanikaga thiini wa ikereka ritu ria Mohoro Gitau miarahuko ya muthenya wa umuthi ukiri mwega haria hothe uratwirorera tugukorwo tugiteithania na nyambura mwari wa muca thiini wa ikereka riri na nie njitagwo kuria wa gicimo nie ngukorwo ngigutereba thiini wa mohoro maitu ma thaa 7 cia miarahuko. Tukiambiriria uruguria wa kigina gia guteithiriria uhandi-ini wa miti kuri kaunti 13 riu ni kiguruguririo kuria kaunti-ini ya Naikuru. Kigina giki kiheanitwo ni World Resource Institute niguo kugitira maria maturigiceirie guothe bururi-ini. Munini wa gavana wa kaunti ya Naikuru hamwe na gavana wa Elgeyo Marakwet Wesley Rotich nio makorirwo mahumbire igongona riri. Mwandiki witu wa jeri wa Kariuki kuma kaunti ya Naikuru ni utuhwaririirie riboti ino na njira iria yagereire tuthie kwa nginya kaunti-ini ya Naikuru. WRI and Terra Fund for this launch that has happened today in Nakuru, that is going to cover Great Rift. I am sure when you say the Great Rift is actually half of Kenya, which actually supplies food to the rest of the country and even to the neighboring countries. And by sorting out the Great Rift, you are sure that you have sorted the food systems in the entire country and even beyond. As a county of Elgeyo Marakwet County, we are happy because this program, for the first time, for people to make money, they have to destroy an environment. Since time, we are looking at nature-based enterprises where we get money, at the same time we are actually scaling up and restoring the environment, degraded landscape. Meaning that going forward, we are actually going to make money like anyone else, but in the process, we make money and also protect our environment, or even grow and make sure that we grow more trees. So as a county, we are very excited because we are one of the counties which supply water to over 5 counties near us and even beyond. And the reason why we want to protect Elgeyo Marakwet escarpments and environment is that we are a host of almost 3 ecosystems. We have the Kaptagat, we are actually the beginning of Mau, we have Kaptagat, we have the Elgeyo, we have the Cherangani ecosystem, and we have the Embabut, the famous Embabut ecosystem. All those ecosystems are in one county, and it shows how we are very important in the conservation process to ensure that we need to scale up. The same to the entire Rift Valley, Great Rift, we are actually the producers of food. So if we protect the environment, we'll get enough water to irrigate our lands, we will actually make our environment beautiful, and of course our people to make money. As a county, we have requested WRI that you specifically, if possible, they provide funding. Our young people and women are actually very talented. They want to do this. But the problem is they don't have the capacity in terms of knowledge and finance. But these 2 issues are being sorted out in this launch today, where the going forward. Tugithie na mbere, President William Ruto ni athiite na mbere na kuhinyiriria ati miario yothe ya wiguano gatagati ga thirikari na mung'ethaniro egwikirwo bunge-ini ya bururi. Akiaria hingo ya giikaro na atongoria a dini ya Gĩithĩramu, President augite ati miario iyo iguthie na mbere bunge-ini nigetha thirikari igie na kanya ga gubanga maundu matiganite ma gukuria bururi wa Kenya. Ihinda-ini ori munini wa Rigathi wa Gachagua ni acungite muhera handũ-ini ha thirikari kuria hũri biacara a Isiri ni undu wa uthukangia wa indo igo ya mirurungano ya Azimio iria irigite kuhanika, na ningi akeranira agikorwo mirurungano eno ni gucoka ndegwitikira ngwataniro ikorwo igicokio mwena wa Isiri. Atongoria angi ni hamwe na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja onao ni meranĩire kuruta wĩra na thirikari kwenu, na kaandamana na watu ambao walikuja kuibia nyinyi masimu, wakaharibu mali yenu, wakafanya sijui mambo gani. So mimi nataka niwahakikishie Mungu ametusaidia. Hiyo maneno sasa tumekomesha. Tumesema mambo yote tupeleke wapi? Kule bunge, watu waende wazungumze huko na tukubaliane tuweze kupeleka mambo yetu mbele, tuache fujo, tuache vita, tuendelee kama watu wa Kenya. Eastleigh is an important hub of our business and is a serious player of our economy. And we have a responsibility as a government to protect business. And our work is to make sure we expand business and create the right environment. So I want to assure on behalf of my boss, the Eastleigh community, please do your business in peace and expand. The government of the Republic of Kenya
under President William Ruto will not, under any circumstances, allow anybody, I repeat, anybody, I repeat again, nobody will be allowed to destroy property in this country. Ukiwa dini gani, sisi wa Kristo, nyinyi Waislamu, lazima tuwe kitu kimoja, kwa sababu hatuna inji ingine. Lazima tushirikiane, tushike inji yetu pamoja ili tuweze kuchangia na kusukuma gurudumu la maendeleo. Rais wetu anazungumzia sana mambo ya climate change na kuwa na uwezo wa kubadilisha hali yetu ya mazingira ili turudishe sehemu zetu katika Kenya nzima into a green territory. Majuzi tumekaa na Eastleigh Business Community, nilienda kuwatembelea kule Eastleigh, tumezungumza tayari na wafanyia mabarabara 23 ambayo inaendelea katika Eastleigh na pia katika industrial area, kwa sababu wao ni wafanyabiashara. Tutawajengea boreholes ili kuwe na maji, kwa sababu Uislamu watu wakienda kwa sala maji ni muhimu sana, si ni kweli? Tugithie na mbere, rũhonge rwa ũngania wa magoti KRA ũnyitanĩri na maabitha a DCI amo nĩao nĩmahithũkĩtie thigara cia mũigana wa ciringi milioni 32 mwena wa Kahawa West gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Roysambu gũkũ nĩ Nairobi. Imwe cia thigara iria cihithũkirio nĩ bagiti 17,000 cia thigara mũthemba wa Supermatch, bagiti 3,000 cia Palma Safari hamwe na ibandĩko cia KRA na ibandĩko cia rũhonge rwa ũngania wa igoti kuma bũrũri wa Uganda ũrĩa rũĩkaine ta URA. Kũrerĩkana atĩ thũgũrĩ ĩno ĩkoretwo ĩgĩtabanĩrio mũhaka-inĩ wa Kenya na Uganda, na kũrĩa mwĩkũĩrwo ũmwe ũrĩa wĩkaine ta Veronica Njeri Kariuki aikĩtio ngono. Borithi oho nĩmaugĩte atĩ KRA nĩĩtete ciringi milioni 18 kumana na thũgũrĩ ĩno. Tugithie na mbere nĩ atĩ arĩmi kuma kaunti-inĩ cia Kiambu, Rondo ũmwe na Murang'a rĩu nĩ matetete na gũcerithĩrio gwa bataraitha ya raithi ĩrĩa thirikari yeranĩire, makiuga atĩ ũndũ ũyũ rĩu nĩ ũmacerithĩirie kwambĩrĩria kũhanda rĩrĩ mbura nene thiĩte na mbere na kura icigo-inĩ citiganĩte cia bũrũri wa Kenya. Arĩmi aya maugĩte atĩ makoretwo magĩtuma thabarĩ nene hamwe na kwara raini nene mũno makĩria mũthenya thĩinĩ wa thitoo cia thirikari, no amu matikoretwo makiamũkĩra bataraitha ĩno. Nĩ gatagatĩ ka arĩmi makĩria ma milioni 5 arĩa meyandĩkithĩtie gũkũ bũrũri-inĩ nĩ matetetie thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte matiamũkĩrĩte bataraitha ya raithi ĩrĩa thirikari yeranĩire nĩguo kwambĩrĩria mĩhang'o ya kũhanda irio mĩgũnda-inĩ yao. Arĩmi aya kuma icigo-inĩ cia ũmbunge cia Thika, Gatũndũ ya Rũgongo na ya Mũhuro, Kandara na Maragwa kuma kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ maugĩte matihotete kwamũkĩra bataraitha ĩno ona thengia wa kwĩyandĩkithia rungu rwa mũtaratara wa thirikari. Tarĩu ithuĩ tuma namba 125 handũ ha kuoya ha gwĩta namba rĩ mambĩrĩirie kuoya namba cia 200 macokia na kũrĩa kũheana bataraitha. Koguo andũ matiraheo bataraitha kuma thaa 2 cia rũcinĩ namba 37 thaa 8 andũ marĩkĩheo bataraitha rĩkũ to makĩheirwo kiumia kĩgima andũ arĩa mandĩkithĩtio mũthĩ. Maihũire matũkũya arĩmi aya nĩ maugĩte mũtaratara wa kwamũkĩra bataraitha ĩno nĩ ũregucia mũno na wĩna mĩnoga mĩingĩ, kuona makoretwo makĩroka thitoo-inĩ ya bodi ya irio nyũmũ mwena wa Thika no matirĩ mateithĩka nginyanagia rĩu. Nĩ tũgoka thabarĩ ndaya mũno na tũrahũthĩra tigiti ũcoke ũinũke ugoka thikũ 3 utakuona bataraitha. Kira guko o kuma 6:30 nyuma haha atha ici nĩ thaa iroete thaa 10 abado tire tũrakinyĩrwo tũrerwo system ĩthĩ. Rĩu nĩ morĩtie thirikari kũgĩa na mũbango wa kũmatwarĩra bataraitha ĩno hakuhĩ nao nĩguo kũnyihanyihia ngarama ya gũtuma thabarĩ ndaya iria maracũngĩrĩrio kũhũthĩra mbeca nyingĩ. Na si fertilizer iko na shida kwa maana fertilizer lori zinaleta bando, lakini wenye wanatudumia hawatudumii na ile njia inayofaa. Agĩtetera mũrũgamĩrĩri mũnene thitoo-inĩ ĩno na ũrĩa ũtanenda kũmenyekana nĩ augĩte thĩĩ ũyũ wothe ũcũngĩrĩirio nĩ arĩmi arĩa akũrũ arĩa matarahota kũhũthĩra mũtambo wa kĩrĩu nĩguo kũmahotithia kwamũkĩra bataraitha ĩno.
handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Wonjoria ũndũ ũmwe na kwĩhũnia irio kumana na kĩhĩri kĩa mĩtaratara ĩrĩa yarĩirwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza kũhotithia bũrũri kũhingia kĩhĩri kĩa maũndũ maya marĩ mothe na kũhotithia gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri. Kũringana na mũmbunge wa Mathioya Edwin Mugo, thĩna ũrĩa ũrarĩho wa thirikari kũremwo nĩ kũrĩha mĩcara ya aruti a wĩra wa mũingĩ rĩu nĩ ũrĩkĩtie gũtangĩkĩrwo, kuona ũrarĩ thĩna mũgeni kũrĩ bũrũri wa Kenya na kumana na kĩhĩri kĩa ngombo cia nanja wa bũrũri ũrĩa iria ciragĩrĩirwo nĩ kwamba kũrĩha. Akiuga atĩ rĩu thirikari nĩ igathĩkĩte mĩbango ĩtiganĩte ya gũtigĩrĩra atĩ bũrũri nĩ ũrehota kĩmbeca. In the next few days andũ othe nĩ makũrĩhwo na twĩra is a challenge aronire ona no eterere thikũ nini ona no thikũ 10 kũhakikisha nĩ twamĩte obligation citũ cia kũrĩha thirĩ, tondũ thirĩ ũyũ ndũkoragwo ũkombetwo Kenya, ndũkoragwo ũkombetwo bengi cia Kenya atĩ no tũthiĩ negotiate, ũkoragwo ũkombetwo bengi cia nakũu nja iria no interest ciĩkĩraga. Kaũndũ kangĩ twaririe ũhoro wa economy nĩ atwĩrire we are on the right track, tondũ nĩ ũrona rĩu thaa ici thirikari nĩ registrate 5 million farmers kana arĩmi milioni 5 maheo fertilizer, na tondũ nĩ kũrambĩrĩirie kura rĩu tũngĩkombaini fertilizer na mbura na kĩndũ gĩtagwo extension officers kũrĩa county, nĩ tũramenya in the long run nĩ tũkũhota kũrora ũhoro wa production, irio production, na gĩthũngũ ĩragwo we are going to build capacity to produce food, handũ ha kũheagwo irio, handũ ha relief food, and that is the mantra kana ĩyo nĩyo ya revision ya Kenya Kwanza, atĩ tũkorwo twĩna no tũhote ku produce kana no tũhote gũkũria irio icio gũkũ handũ ha kũrehaga irio ciothe kuma na nja. Thirikari ti haru nĩ kũreorganizaga mbeca, ĩrarĩha mathirĩ alafu next year he mĩcara, na atwĩra gaka nĩ kaũndũ gangĩhanĩka ona next month, koguo nĩ kaũndũ karahanĩka kerũ, ti kerũ actually, tondũ 1990s nĩ kahanĩkaga, no hĩndĩ ĩyo ya Moi andũ nĩ kũbutwo mabutagwo, ti teno atĩ mĩcara yacerithagĩrwo, na president nĩ tũĩ ena wendi wa gũkirĩte employment, ndarenda kũbuta andũ. Aya, tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kambuni ya ũtambia wa maĩ taũni-inĩ ya Naikuru na matũũra marĩa marigicĩirie ya Naruasco nĩ ĩrĩire customer ao atĩ rĩu nĩ marĩkoragwo makĩrĩha maĩ na nĩ kũringana na mũigana wa unit iria mũndũ ahũthĩrĩte, no ti ũrĩa mararĩhaga hau kabere, nginyagia marĩhi marĩa no matacenjagia ma o mũhaka ona mũndũ atahũthĩrĩte maĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Ruben Korir nĩ orekereirie ndũmĩrĩri ĩno hingo ya mũcemanio na customers ao. Nĩ mũcemanio ũrĩa ũrathaganĩtio nĩ kambuni ya ũtambia wa maĩ kaunti-inĩ ya Naikuru ya Naruasco, itanya-inĩ nĩ arĩ gũcemania na customers ao arĩa matambĩirie maĩ nĩguo kũngania mawoni mao ma ũrĩa mangĩgacĩrithia motungata. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Ruben Korir augĩte mawoni maya no megũteithĩrĩria harĩ kwaramia kambuni ĩno na kũhota kuongerera customers angĩ na njĩra ya kũmakinyĩria motungata mao. We are in the process of adjusting our tariff to accommodate several investment plans we have for within our service area. We have almost like 60% of our service area. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ nĩguo kambuni ĩno ĩrahithũririe atĩ customers ao marĩkoragwo makĩrĩha marĩhi ma maĩ kũringana na unit kana mũigana wa maĩ marĩa mũndũ ahũthĩrĩte, hatarĩ kũrĩha marĩhi marĩa makoragwo marĩ ma o mũhaka ona mũndũ atahũthĩrĩte maĩ ona manini. We used to bill for 0 to 6 on a flat rate, but now we are moving to 1 to 6. What it means is that if you didn't consume, no bill, 0 bill. We have a regulator which will be regulating and confirming that we actually do as per the tariff. Mwena-inĩ wao aikari aya makoretwo magĩtungatĩrwo nĩ kambuni ĩno maugĩte nĩ mahotete gũkinyĩrwo nĩ maĩ matheru ma mĩberethi mĩciĩ-inĩ yao, ũndũ ũrĩa ũmahũmũrĩte ng'endo iria manakorwo magĩtũma cia gwetha maĩ njũĩ-inĩ irĩ kũraihu na mĩciĩ. Naruasco nĩ tũteithĩtie mũno tondũ maĩ maitũ nĩ ma solar ti ma thitima, tukiona mau nĩ megũtũteithia nĩ borehole na nĩ ndiku wega ĩ handũ kĩrĩma igũrũ, nĩ teithĩtie nginya thibitarĩ ĩrĩa ĩ hau tondũ he thibitarĩ ho ĩtagwo Way Health Center, na
maĩ magacoka magaikũrũka thĩinĩ wa taũni ĩyo. No rĩu kĩrĩa gĩtũgĩteire hinya hanini nĩ mĩberethi tondũ ndĩrakĩigana andũ othe. My concern would be what would be the new tariff rate. I think they need to really balance. I know there is need for increase or review because of the operational and maintenance cost. If they could work so that we get at least 2 or 3 days a week, I think that would really be helpful. Ngĩribotera Kameme TV ni njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, aikaria magumu mwena wa Kinangop gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, arĩa aingĩ ao makoragwo marĩ arĩmi, rĩu nĩ matetete nĩ ũndũ wa ũici wa mahiũ, indo cia mĩgũnda na ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũingĩha. Aikaria aya maugĩte atĩ ihinda-inĩ rĩa ciumia 2 hĩtũku, ng'ombe oro ũndũ ũmwe na mbũri na makĩria ma 50 nĩ ciyĩtwo. Rĩu makĩorota ahũri biacara a mahiũ arĩa nĩo marauga makoretwo makĩiya indo ici. Aikaria aya ningĩ nĩ mokĩrĩire maabithaa a borithi makiuga atĩ nĩ maremetwo nĩ wĩra wao wa kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũyũ. Rĩu makĩũria maabithaa a borithi arĩa marĩ mwena ũyũ makorwo magĩcenjio. Ũici ũyũ rĩu nĩ ũhambĩte nginya ngathĩ, amu rĩu nginya irio ciraiywo ciĩ mĩgũnda-inĩ ya aikaria aya, ũndũ ũrĩa marauga atĩ nĩ matwarĩte hathara nene makĩria. Wizi imeongezeka, hakuna watu hawezi chunga mifugo kwa area hii, yote inaibiwa kila wakati. Mapolisi hapa hawezi fanya kazi, hatusaidii hata kamwe. Hata ukienda ukiripoti huko kwao, report, wanasema tu atakuja, tutaangalia hiyo maneno ikaisha. Watu wanabambroka ng'ombe hapa wako na magari mengi sana, na hao watu tu wanaibia watu hapa mang'ombe. Kwangu walikuja siku nyingine akaibia kuku huko, wakaingia wakachagua ile kuku mzuri siku, sijui wanatumia madawa gani, kwa sababu hata kulikuwa na umbwa tu ikilikuwa hapo karibu. Haiwezi fanya kitu, sijui ilipatiwa dawa gani. 13 ilibio ilichaguliwa ile mnono kuku 13 ikaenda. Na wengine ni kwingi, niko sehemu mingi naibia, lakini polisi hatuna. Kuna wezi walikuwa wamekuja hapa wakaimba ng'ombe, na hiyo ng'ombe ndio ilikuwa usaidizi kwetu, na wakati tulienda polisi tukaripoti, hakuna hatua yoyote wamechukua. Hata ni kama wako pamoja na askari hawa, kwa sababu hata tukiripoti within 1 day wakakuja kwa niba wakaimba. Sasa venye nilitoka kwa gate pale kukuja pale nikapata kale ka gate ya kwenda na shamba ishafunguli. Mimi kwanza nikastuka, venye nilistuka nikaenda kuangalia ng'ombe. Kufungua hakuna ng'ombe. Sasa venye nilistuka nikaenda nikaita mwenye huaga tutakuwa naye naitwa Kialie. Kumuita si shughulikie ng'ombe. Sisi tumejaribu kushughulika, lakini moja imepatikana, lakini kuna ng'ombe moja ya freshian na kuna kadama. Ndeto hau na onjoria mwena wa Githure kaunti-inĩ ya Kirinyaga na arĩa makoretwo magĩtangĩka gwa kahinda, na ũũ nĩ kumana na wagi wa thoko ya kwenderia indo ciao. Rĩu no mahũmũke nĩ thutha wa thoko ya Kiiru kũrĩkĩrĩra wega, na kũringana na onjoria aya kũrĩkĩrĩra gwa thoko ĩno rĩu nĩ gũkorwo ũgĩtũma makorwo makĩhũmũka thabarĩ ndaya iria makoretwo magĩtuma magĩthiĩ kwendia indo ciao. Mwaka muhituku niguo ceceni ya Kameme TV yamurikire kigiriko kiria onjoria tauni-ini ya Githure ngaria makaunti-ini ya Kirinyaga mageragira matari na kundu gwa kwenderia indo ciao, na makiria riria kwaura indo ciao no guthukanga, indi riu mari na gitumi gia gukenerera thutha wa kurikirira kwa waki wa thoko njeru ya kiriu, tabari iria kinyaneirio ni thirikari ya kaunti kugera MCA wao Mũrĩithi Kĩbĩnga. Igicunje kinene kia aikari ya mwena uyu wa Ngariama ni arimi a marigo, nyanya, mboga, nduma na mimerenge, na kumana na wagi wa thoko maratumaga thabari nginyagia thoko-ini ingi kwendia magetha mao, no riu thoko-ini ino ya kiriu mariendagiria o guku. Koretwo na mathina muno
nundu tutirona gwa kwenderia rami ya bituka riu andu mene nduka maratwiraga tuthenga thenge riu turataima getha aria bwai ni tukara tuthoko tukendie no riu twina nafasi njega muno ya gukorwo ati ni tukwingira thoko umundi no gwatiminge ngari kibituka ria gwikuru kwina maria tukaburagirwa indo citu na ndaka na riu ngabana witu ni tukenete na twiciritie agathwakira thoko njega na twi magetha maitu gutibinde makorira ndi tukaretaga riu guku thoko ni twina guti mundu ataranyitaga space gake na waragania na ibanda ciaga wa wega ni atongoria aitu na twina gikeno muno. Kuringana na MCA wa Gariama Daniel Muriithi Kibinga, gwakwo gwa thoko ino ya kiriu ya Githure ni gukunyita itemi rinene hari arimi kwendia magetha mao o undu umwe na gukura gwa tauni ino ya Githure kuona kuri na thitima na ni mekuhota kuonjorithia nginyagia mathaa-ini ma utuku. Marathinika binga utarari na thoko njega binga andu mararaga thoko kuria barabara indo ciao ikathukanga no mangi makiuragirwo utondu ni kundu kwa mbura ngabana nikio ni wega makire thoko na koguo muthenya umwe tukite nigetha mundu othe oe kura mundu othe uma guku oe kura uria kuona mundu othe bora biathara oe kura nigetha one kanyamu karia ka space karia angiona na njiro ni athina mbere na wega na waragani munene nikio na andu mothe ni makenete ni tondu kuma umuthe thoko ino ni kwanjia na very soon ngabana ni ugakomera officially nigetha tuke ya guteithia aikari a Githure. Thoko ino ni iratutethia muno nundu riu tutikathiaga kibugu tugoka uku gwitu ni ngoka kwendia tunyanya ngendia tuma tone ni magando mariu ngaraga guko ni magango ase ngaraga guko manyeni ngaraga guko nundu ni ndakena muno ni ngabana. Thoko ino ni go create Githure ituike 24 hours economy town tondu kwina thitima kwina mai ni gukorwo itheru ni undu mai meku ma guthambia thitima ciiko cia kuruta wira utuko. Mwena-ini wake minista wa wonjoria thirikari-ini ya kaunti Albert Munenjeru augite no ni mwe gatagati-ini ga thoko iria gavana wa iguru athiete na mbere na gwaka niguo gutigira ikari mari na kundu kwega gwa kuonjoria. Ndumiriri yake kinyitwo mbaru ni Muriithi Kibinga uria augite gwakwo gwa ceceni ya iganda mwena wa Thagana niguo guteithiria arimi kuiga magetha mao. All the produces thini wa Kirinyaga County ile ciothe iko si perishable ile tukacia ukorectwo igatwarwo kuu igeko valuation na murimi wothe gatukania na umithio wa urimi wake o kuu no turaka a very big industrial park ya turamita climate smart agro industrial park tonde Kirinyaga is an agro area, is an agro zone, so we want to maximize na tuone ati arimi mothe unimage na umithio wa urimi wao na kwagirira. Handu-ini ha Kameme TV kuma Githure Gariama Gicuku kaunti-ini ya Kirinyaga Gitagwo Wainaina wa Kierie. Riboti yo kuma kuria kaunti-ini ya Kirinyaga niyo igukorwo gituithiraniria Mohoro Gitau muthenya wa umuthi ni ngatho ni undu wa gwitikira gutucagura. Mohoro mangi ni wona ciehanda thaa imwe cia hwaini oro undu umwe na mathaa-ini ma thaa ithatu. Kwa ndagika ino gia na muthenya mwega tumana nyambura mwari wa muca ni na ni njitagwo kuria wa gicimo ugie na miarahuko miega. Kameme TV, muthegi wa ruriri. NCBA itazindua matawi katika mji wa Kenol na Murang'a mnamo Aprili 14. Jiunge na msafara wa onyesho la NCBA Media Max Road kwa burudani na nafasi ya kushinda zawadi kemkem.